Nĩ ikinya rĩa nyongerera ya thogora wa maguta rĩrĩa rĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene ya Kenya kumana na mathogora ma igũrũ na hathara nene ĩrĩa makũrĩire maitho. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki ARCHDIOCESE ya NYERI Antony MUHERIA agwetete thirikari ta munyamaria munene wa Wanjiku ũrĩa ũtangĩhota kwĩyũrĩria na ũrĩa ũkoretwo atitikithĩtio mũrigo wa kũmathĩra thirikari mbeca muthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ona maguta ma tawa marongeyo na ciringi 30. Rĩu nĩ kũhinyĩrĩria tũrahinyĩrĩria mũthĩni ũrĩa ũhũthagĩra maguta ma tawa tondũ gĩtonga gĩtihũthagĩra. Fare nĩ kwambata ya boda ya fikifiki ona irio ni hata tũgũteithia to mũtheni ahinyĩrĩirio na mĩena yothe reke tũmũhe kamweke na taxi no icio no iramũhinyĩrĩria. Mũheria kagweta mũkenya gũkorwo atarĩkanĩtie na nditi ya magoti ma igũrũ marĩa aratũngĩrio nĩ kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩu akiuga thogora wa maguta ũtigĩte mũkenya handũ atangĩhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ make. Rĩu kũrĩ andũ mararĩhaga 200 gũka wĩra ũcio nĩ akũhũthĩra boda rĩngĩ nĩ acoka kĩa magũrũ. Let it not be affluent driven economy. Ituike ni economy ĩrarũmbũyania na mũthĩni. Ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya KOTU nayo ndĩnatigwo na thutha harĩ kũmenereria nyongerera ĩno harĩ maguta. Rĩu KOTU ĩkiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnyamaria aruti a wĩra arĩa materegaine na nyongerera ya mĩcara. And if fuel prices is increased any time in this country, it has a triple effect on and everything that Kenyans do. It has an effect of the transportation for workers to the office. It has an effect on production. The Kenyan worker is not working because he likes that work. It is not because of a calling. It has reached a stage whereby we are just working for the sake of trying to struggle to pay our bills. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie nyongerera ya mĩcara harĩ aruti a wĩra othe na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana nĩguo gũteithĩrĩria aruti a wĩra kwĩrũgamĩrĩra. With 50% salary increment, we will partially be able to address the concerns. This is the position of the Kenyan workers. We have reached a dead end. And if you are not going to do this, Excellency the President, then your government should be prepared to face the consequences. They have to give us something to cushion. If not, then we will have to meet with all the trade union leadership in this country, together with the people with the like minds, to see that we desist or we resist this kind of maneuver that the government is doing. Governor wa Machakos wa Vinyandeti onake nĩ ikitie mũhwa wake ndereti-inĩ ĩno rĩu akĩũria President William Ruto kwaga kũhingĩra maitho kĩrĩro kĩa Kenya arĩa maroneka gũtigwo hatĩka-inĩ ya kũremererwo nĩ mathogora ma indo. Chakula sasa hata mashule itapanda. Ikipanda, how are we going to feed these children? Mnajua mafuta ndio kila kitu, ndio base ya kila kitu. Ukiniambia nikuletee chakula mahali fulani, lazima niweke mafuta yangu wapi? Hapo. Hadi ni Akameme TV, letwera koni bataru wa Mwagi.